njĩtagwo Peter Ngece Mwaũra na ndĩ wa Pipeline. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma gitũ nĩkĩo Mount Kenya. Kĩũteti andũ aya erĩ Maina Njenga na Gachagua hatirĩ mũndũ ũkuhĩrĩirie ũtongoria. Na nĩ ndenda kũmwĩra andũ a Mount Kenya gũkinyĩria thaa ici mũtirĩ na mũndũ mũhĩu ũngĩtongoria bũrũri. Mũndũ ũrĩa ũronania ararũa wega na mbara ĩna haki. Reke njarie ũhoro wa Jimmy Wanjigi na mũnjohere. Jimmy Wanjigi rĩ nĩ arahia wega ta gĩkwa kĩigĩrĩirwo makara-inĩ, arahia wega. No thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ Jimmy Wanjigi kũgomania Kenya ng'ima nĩguo iganie kura cia kũrũgama presidency. Ũcio nowe mũndũ ũrĩa ũronania mũhĩu wega. No twĩna thĩna wake gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũmbaruhia, etĩkĩrĩke nĩ mũkarĩ, etĩkĩrĩke nĩ mũndũ wa Mombatha. Na hau nĩho ũritũ ũrĩ. No he ũndũ naguo ingĩarĩria Maina Wanjigi. Ndĩmũthaithie atigane na presidency. Okoke aheo ta prime minister tondũ nĩ njũĩ position nĩ igũkorwo ciĩ hĩu. Atuĩke kĩndũ ta prime minister kana deputy. Angĩũka hau mĩaka ĩtano angĩũka ahĩte na no tuone ũrĩa angĩka. Maina Wanjigi nĩ mũndũ wĩ ũrũme na niĩ ũrĩa ndĩmũĩ, Jimmy Wanjigi ũrĩa ndĩmũĩ, Jimmy Wanjigi ona kahinya enako, ũguo na ngiuga nĩ egũthungũka bũrũri nĩ ekũhota Jimmy, na Jimmy nowe mũndũ ũrĩa mũhĩu kĩrĩma-inĩ. Aya angĩ maratwĩta tũtuĩke thigari cia kũrũa, tũtuĩke thigari cia Njenga, tũhũre Gachagua, nake Gachagua aratwenda nĩguo tũhũre Ruto. Rĩu rĩ, he ũndũ niĩ ngwenda kwĩra andũ na rĩu ngũmera kwa jumla kĩrĩma. Thaa ici mũtirĩ na mũndũ mũhĩu no toguo ndauga no Jimmy. No he ũndũ ũkamakia andũ. Mũndũ ũyũ ũrona aretwo Kalonzo Musyoka rĩ, mũtikamũire. Gũtirĩ mũndũ ũthiĩte ikinya rĩnene gũkĩra Kalonzo gũkinyĩria ndagĩka ĩno. Na andũ matikamwĩte watermelon tondũ na no mũmwĩte ũguo na agatongoria bũrũri. Na no ndĩmũririkanie instances cia Kibaki hĩndĩ etagwo mũtongoria kĩguoya. Na ũhoro ũcio ũgathungũka Kenya ng'ima atĩ ndangĩhota gũtongoria nĩ kĩguoya, ndahotaga kũrũgama mĩcemanio-inĩ. No rĩrĩa Raila augire Kibaki tosha, mũndũ ũcio tũgĩkira bũrũri mũgima na agĩtongoria. Ũmũthĩ ũyũ Kalonzo aranidi o mũnene, na niĩ nĩ njũĩ metiarĩ. Na ũndũ ũrĩa njũĩ, Kenyatta nĩwe wathaithire Kalonzo atigire Raila. Nake Raila akĩra Kalonzo, niĩ wandigĩra rita rĩrĩ rĩngĩ ndikarũgama na nĩ ngakũhe support. Ona angĩkorwo ũteti nĩ ũrĩ ũthũ na ndũrĩ ũthũ wa gũtũra, ndirona mũndũ mũhĩu kwa ODM na ndirona mũndũ mũhĩu maitho-inĩ ma Kenyatta. No Kenyatta ena andũ ega magatuĩka ma CS, ena andũ ega mangĩtuĩka ma prime minister na ma deputy, na hau nĩho Mũgĩkũyũ arokĩra. Mount Kenya mũtikarwe tondũ mwarũa tũkerorerwo nĩ andũ arĩa angĩ na thĩ ng'ima. Rekei ndĩmũthekie tondũ nĩ mũgũtheka. Mũgĩkũyũ ndarĩ akorwo harĩa arĩ gĩciaca. Ũmũthĩ ũyũ for the first time nĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ anjĩrĩria ũrĩa ODM ĩtũraga ĩkaga mĩaka 20. Mũkamaka mũno Mũgĩkũyũ atuĩkĩte no ũrĩkagia mahiga bara. Na nĩ ekwanjĩrĩria na mũkanjũria. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ODM ĩkoretwo ĩgĩka ũguo kana andũ a Nyanza makoretwo magĩka ũguo ihinda rĩnene mũno. Hau nĩho tũranjĩrĩria. Mĩaka ĩgũka ta 20. Ucio niguo wĩra ũrĩa tũkũruta Mount Kenya.
tondũ ndirona tũgĩkuhĩrĩria ũtongoria. Kura twĩ nacio no nĩ ironekanire cingĩragia irimũ na no cithũkie bũrũri. No wĩke wega tondũ niĩ nĩ njũĩ twĩna andũ, twĩna anake. Mwanake ũtarenda kuona Maina Njenga, nake mwanake wa Maina Njenga ndarenda kuona Gachagua. Hihi mangĩgeka mũcemanio andũ acio makorane rĩ, angĩkorwo nĩ maraikia nginya ngurunĩti rĩ, andũ acio nĩ makoragana. Nake ndĩmũhutĩrie kaũndũ. Nĩ gĩkeno kĩa Ruto kũngĩrwo nĩguo gwakinya 2027 akauga atĩrĩrĩ, bũrũri ndũrĩ handũ hega ha gwĩka uchaguzi. Na rĩu hau nĩ wakahairisha kana atangathe maũndũ tofauti. Maina Njenga na Gachagua tigai mbara. Nawe Gachagua ni njũĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũtoĩ, tondũ nĩ ndĩronire nginya ũkĩra Uhuru Pole na ũkauga nĩ sorry. No ndũrĩ ũramenya no ũrehia. Ũrauga sorry no kehia, ũkauga sorry no kehia. Ongorwo wĩna sorry ũrauga rĩ, ta horera mwana witũ ĩ, ta thiĩ na kũrĩa kwanyuĩ, ta ruta twĩra twaku ĩ. Ona ndũkũnina mĩeri 3 ũtonete andũ maihũrĩte kũu magĩkũrio kwenda atĩa. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩwini ngoro cia andũ na sympathy no ũmĩone. Ndikwenda kwaria mũno tondũ na kĩrĩa kĩratũma nyende kwaria ũhoro wa Mount Kenya nĩ ũndũ wa gũkorwo noguo mwena ũrĩa wa bũrũri wĩna ngucanio. Na ngucanio ĩno ĩrarehwo nĩ ũtongoria. Atongoria makĩrũa no ũkũrũgamĩrĩra kĩrĩma. Na niĩ nĩ njũĩ wega andũ a kĩrĩma matirĩ na bata na ũtongoria. Andũ a kĩrĩma thĩna wao nĩ gũthondekerwo wĩra wao, ũrĩa tũkĩtaga na gĩthũngũ economy yao, ciana ciao ithome, mawĩra mao marutĩke, biacara ciao ciagĩre. No ndigwĩciria kwĩ mũndũ wa Mount Kenya, cũcũ, tata, maitũ na arĩa maragĩtwĩta tũguka na arĩa mena biacara, ndigwĩciria kwĩ mũndũ wĩna bata na wathwo kana mũtongoria. Mbara ĩno ĩho ya kĩrĩma ya Maina Njenga na Gachagua nĩ mbara ĩtarĩ njega. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a kĩrĩma atĩ twathiĩ ũrĩa tũrathiĩ, mwaka wa gwĩka kana wa gũthurana ũyũ ũroka 2027, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkarũa. Na ndamwĩra o andũ a kĩrĩma, mũnjaruo ndagaikia ihiga, ODM ndũkamona mbara-inĩ, mũikamba ndakarũa, mũmbaruya ndakarũa, ona mũndũ wa Rift Valley ndakarũa. No Mũgĩkũyũ nĩ akarũa, Mũgĩkũyũ mwenyewe kwa wenyewe.